Gatho cia mwanya mwiroreri wa Kameme TV negakinya kahinda karia tukoragwo tugicemania metha-ini no uhoro wigie ndereti kana Nditimurano na maita maingi tukoragwo tukinyitanira na gatonya wa Mbugua no muthenya wa umuthi nie ngunyitirira mwaro uyo ajeria gutiregerejo tathinja na ni ndakiuga hau neguo muno makiria reke tugitirithania kuma riu nginya ria tugukorwo tugikeinekiria tumenyera bururi agithie na mbere na gukigariura ni tukuhutia maundu matiganite ma kiuteti maria maragithie na mbere na gukihiuhia ciande guku bururi-ini o ndomwe na ngucanio ya atongoria na tukorwo tukiuria atiriri ni ha andu magiro gukorwo makiariria ni makirire muno atongoria twinao gatagati ga bururi tukorwo tukimurika atongoria tukiri nao na aria maracukirwo gukorwo makihana ta mburi ikurura kana ikurura itakiri na mureithia thini wa studio muthenya wa umuthi na muheshimiwa Kape na muheshimiwa PMG na na muheshimiwa Rebo kuma kuria mwena wa Naivasha na reke mehinyeria rie muheshimiwa. Asante sana. Karibu na wageje mwirori wa Kameme TV na Kape ndio ikaine muno. Ndio ikaine muno ni ndanyitire muno. Ndio miaka mingi muno. Ibare ya Kenyatta. Nenda kiona akanyamuke. Igigurira mundu kanyamuno mwagaigi akirire gapi. Ni Francis Monyo waititu mubuga wa Juja. Urashokirio rege no andu a Juja. Ugo no aha Juja. Yes. Thank you. Karibu sana. Anda haka nani kudero na president akirita ni kuaraka nyumba. Juja. Karibu sana mheshimiwa geje mwirori. Nidageithia andu othe marerera Kameme diaspora. Andu a Muranga, andu a Kadara. Na nidakena ringi ni guka guku nigetha tucire cira wa bururi. Inyu andu a Kadara na andu a Muranga muririkane historical injustice ni ambiriirie muthuri murata wakwa haha wa Kape ni mahitukirie amendment ya watho 2016 September. Yes. Na guthondekwo section 38 ya historical injustice. Na Uhuru Muigai wa Kenyatta akoiga mundu wothe waherithirio ni thirikari ya mukoroni kuma 1890 to 2010 oimire mundu atunyirwo mugunda. Ithuĩ nitukoragwo Kadara twina Kandara Resident Association na nitwambiriirie macira mago claim mugunda ucio wa Kadara na tukajoin na andu a Thika. Koguo historical injustice ni ambiriirie nituthikiriirio maita meri riu na thirikari ni guka Thika na ni guka Kadara andu aria mekitwo hathara icio andu aria matunyirwo mugunda ni hindi mugunda ucio kinyete ni ngatho muno kwi Uhuru Muigai wa Kenyatta na samaturaga maruaga makiuga horo wa historical injustice o no muthi matire marageria kuumiria andu na kugeria ku educate andu ao nigetha muigire maruire kihoto kiao no Uhuru uria ekite ni ekite andu mararia legacy na matiraririkana ati there is nothing area ekoteo thini wa East Africa kwira andu umirai now you claim your rights of whatever nature for the last 100 years. I'm actually happy. Ne atoro orosho mwega muno. Tondu riu wagirirwo unyite othe we wa Central Kenya. Na kuria guothe kwena mathina. Tondu royo nduri woyo nduri guothe we kundu guothe. Aga ne gukiohegia Wanjiko na nigetha akeyumia. Guothe ni turarora. Arĩteithia mwĩroreri wothe wa Kameme. Karibu. Njuge Naivasha ni kwega. Hamarĩtwo njĩtagwo Anthony Refu wa Ngure. Mũhũri biacara na mũteti. Na karibuni. Thank you muno makiria. Bururi ni hakwa no njuge dukoretwo githie uri. No ni tugukorwo tugikeigwa kumana na kurenyo kuma hindi iria kwageire na ngirimiti kana hindi iria mutongoria wa bururi makinyire ni mekugeithania na mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga. Bururi ni uroneka gukorwo ugethie na njira iria ringi andu mangiendete muno. No thiini wa mwena wa kiuteti ni kuroneka ta kuri na ngucanio igite ho kumana na ngeithi. Umuyano ngeithi ciauma Harambee House kuri mutongoria wa bururi kuri makigeithanirie na Raila Odinga. Raila ni aroneka gukorwo agithaka tumithako twake kahora na arakorwo agicitora nginya kuria kwa mutongoria wa bururi wa hau kabere Mzee Moi na kuragia na mathuguta kuma kuri atongoria matiganite. Die woni waku ni uriku kumana na ngeithi icio na uria maundu makoretwo magithie na mbere kuma hindi ria mutongoria wa bururi magire na gikaro na mutongoria wa mung'ethaniro. Gwiciria uhoro wa siasa niguo goragwo hana. Na ni siasa andu a siasa tani. Utare we ona ugikorwo wi murwa maitu. Na twijuja na ni urenda gitikia juja. Tingitwaraga na wega uria urenda. No ngirora wega na ni undu ndura kajuga nginya bunge ri ngiturare ya mbere. Mundu uria wathire kurerwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ararirwo ni Raila
tondu uria ithe ari president nake ari vice president ndio matitagwo deputy ni vice president kugo no wathiaga agatigwo na president Uhuru kuria nigetha matigwo magithaka ithe mathiete micemanio kundu kungi matigagwo state house hindi yo mari hamwe koguo ri ni kuri waigua Raila arumite kiria Raila Uhuru arumite Raila ndari ya muruma tene wake na ni waigua nginya ngiuga uguo bunge tondu ria ni mwanyi no ria mukuru na ni aria atuika munini wake twarehe hindi ari deputy prime minister na uri ungi ma no we ari prime minister riu nake no we president riu tonera ni rio no wathira na ndaracoka ringi mekwa kuiguana nike maumite haraiu koguo ti haro menayo na matirari ori aiti uria marenda uyu tone aroka ni aratuika giti giki kuu ni andu makauga but so far maundu ni marathi wega na kiria kiratukenirie ni kuona riu gutiri haro iroka na haro iroka gakinya ugakora kinya riu rita riri andu metereire tariu ni rucio gikinya rucio Juja constituency ndiraheana 20 million cia basari to ndirugite ni ndingiheana ici milioni 5 na ici ukuhe ciana iriku na ingi ni maheanite koguo ria turenda ri ni tukuruta wira ria tondu ina haro okorwo ni Raila riu ndekuruta haro gutiri kundu kuigua kwina haro okorwo ni president gutiri kundu kwina haro okorwo ni deputy riu ni maendeleo tureka na miageo dimenini rege ginye na aria ntukumenya uria guguthi thank you die maoni maku ni mariko mweshimiwa iguru regie miario mweshimiwa ni akiaria uhoro wigia ruga gutire na haro na koigado acio makoretwo magiikarania wega kuma na kuria matuko maria makavere ni gati kararwagirwo no tungicuruthiria ihinda riri na hau kabere ni kwari na ngucania ati andu amate gukorwo makiaraniria kuroka nginya maraikara thi na maragia na kwaraniria na atongoria muno makiria amwena wa Jubilee ni maroneka gukorwo ti othe maiganeire na miario ya kuri ugithie na mbere ni tondu marona ta kuri wara marakungio thiini wa miario avegio muno Raila Amolo Odinga na ithe Odinga gutiri hindi ona imwe matare maria na thirikari tondu muthe Raila niwe wakire vice wa mutongoria wa bururi makihitania marikia kuhitania ri marathi uguo moyo kare Odinga muthe ni maranirie na moi na ni ukuririkana akiheo gaturwa ka chairman wa marketing and linked ya cotton board haya toima hau toka Raila na akeneria nake na moi na ahiana tinga tinga ya merio ya thienda na ne mathi kinya tuika secretary general wa KANU na Raila ni maria na Kibaki kinya oiga Kibaki tosha na mahaitane gutire hindi kungira kinyire gutuika Uhuru matikwaraniria na Raila tutiendaga uguo ni ndi ndakoragwo no Uhuru muingi muno ndikwenda maranirie no Uhuru ena strategy yake maybe ni arorete uria ithe aremirwo kiria mahitanirie kiria moi mahitanirie kiria Kibaki marahitanirie kiria onake manahitaniria maybe a rectify. That is one. As Mheshimiwa says, body on it too strong to be broken. Kunyitana kwao history yothe ya kunyitana na thirikari na kurekania kunyitana na thirikari kurekania ri it is too much. Tutiwe ati ani Uhuru amenyete weakness ya Raila na tutiwe ati Raila amenyete weakness ya Uhuru na eri makageria ku address their weaknesses. Kogu kwina political strategy ithuĩ tutangihota kuona tondu o yenyewe as he says ni moyaine kuma haria kiambiriria. Two, it was time to scatter the ship. Irakinyete hindi ya kuhura mburi ciure githaka-ini na ki na mburi nonga ingikiura utahurite muriithi Uhuru no muhakangira mbire kunina NASA na kunina NASA ri ni uria kwiragwo nyau no mithinje maita ke Raila no athinjwo na njira ya muthemba mbura kureho gatagati nigetha mburi ciike atia na mburi ni irorire cio ciothe maybe iyo ni rari njira ile yari raithi muno ya kurehe bururi uyu Raila na kena strategy ciake tondu Raila we mwenyewe ri angikorwo hindi no NASA ni rakinyitanite so strongly na ndinahota gwika undu ri na ndanahota kuoya thirikari ri ni aramenyirida hindi akoya thirikari manyitanite na andu acio ni gucaria aracaria riu aria mangimutwara-ini ki thirikari koguo hata ukorwo hena gacira aracaria kumutwara thiini wa thirikari Uhuru na gacira gake na Raila na gacira ki gutire uhikindu hikanagio uguo aca andu mendanaga ni tondu he kindu urona kuma kuri ni na ni how ni interest irathire iraiguana no ngiroro ya kurathie ri
ni kuronekana kwina new political strategies kama undu meru ni marekaja ni marabangwo koguo eriri he mundu uragaini ni undu wa handshake. Handshake was not meant for you or me. Ti horo waku urari wa kugeithania. Acha we ndurari ho uratire interest yaku iho interest in andu acio ke ere ya kugeithania. Kiria kina batani kiria giguturehe. What are the results? Icio nicio turarora na tugakorwo tukifocus. Thank you muno makiria. Ni ngwiciria ngikona murugamo ungi tofauti hanini. Tondu ngwiciria ni tukoretwo na history ya gukorwo ati hindi iria andu aya eri mataraiguana Kenya ni koretwo na issues nyingi. Hatire investors maroka tha ciothe ruciu kwina murugano na ni rahati economy no kona he hakinyite handu nginya ukona the cianja ni cianjia kwira president hinyu ikarai the makanitha no nake mutongoria wa bururi wisdom ni yake ona ungitara hati andu ingi moi kuringana uri ithu tuwe na gukunja ti andu ingi moi o enyewe no mathire magikatia makiaria mariri koguo interest ya president iria ni nyonete ni ati ni arenda gutiga legacy na to ni last time yake ri no muhaka ahote kurehe andu ari othe marakoragwo na issues nawe politically niguo magerie akorwo na legacy miaka ino yake 5 tondu no aririkana Kibaki ni aremirwo ni gutindika wega hindi ya mahitanirie na Raila koguo na kabo murehe hakuhi miaka ino yaku muthie na mbere aya magiuka siasa tondu immediately na nikio na andu aitu na ni njugaga oguo aria membunge mheshimiwa wa Kameme na witikire njuge oguo mena interest nyingi muno na niguo nginya ona uroraga social ukona ati andu acio interest iria cieho matirenda ituike tampered kana kuhutio kana mona cia tuika challenged ito ni maroni ru Raila ni ingira matiramenya hatiri mundu uramenya exactly uria mareranire na kirieho taru ni athire kwa Moi ru ningire twerehete thina ukaigwe nginya andu ni manjie kurehe thina Gideon ni arahurwa atanjitie kwaria ikaba kwaria ma na ena interest ciake no ukona atirire andu aya meho ni manjie kuigwa me very uncomfortable to matiramenya uria Raila mareraria na Uhuru ndari araria ukona nginya wako andu othe matigitwo atia no ungitara kuma hindi yo bururi ni wagirite no ukona nginya investors no kaigwa nawe ithu ahuria biashara ni urona biashara ni rathie na mbere ni ingiuga andu ni matige ku politicize twaheire Uhuru wake twaheire Uhuru kura mutongoria witu na wisdom yake ni muonetie ati angenda andu a Kenya manyitane o to uria manyitanire na mundu gwitwo Ruto na Rift Valley kuri ithu tumite ndeto igikatia ingihorera tondu o hindi ya githurano Rift Valley no muhaka tungianurirwo no muhaka ngiguire kwina kaundu koguo ni mamenyete ati interests andu aria mangikorwo mena interest tofauti mangihota kunyitana niguo gukorwo kwina advantage ya mundu wa kawaida hodera uga handshake ino nie kuri ni ruti ya weri ni ithu irateithia tondu andu matire bara nduka istirahingo Nairobi o mane ni kwa hingagwo nduka kona andu mundu ni atene arari ha rent ndari na bia koguo ukona ni handshake yo hari ni ingiuga yari ya bata na togiro ni tuma support twetereire nawa no marajia kurwagia 2020 mabe marutire Wanjiku wira tondu aria nginya na aria mekuo ni matigite nginya wira uria wi wao aria membunge raici uria marekao ni kwanjie kuga 2022 makajia guthoma nginya maundu maria matariho Raila athie kugeithia former president gukerwa ati makajia kuhithanira thagio tugiuka huha 2022 ni tondu maundu mane maikoretwo makire kuona njira nene mheshimiwa tukwambiriria na ni tondu kwa ihinda riri wi thirikari-ini na wi thirikari-ini na Jubilee na thiine wa ngirimiti iria mwakire nayo ni mukiugwa uria mwakiugire mukahe William Ruto 2022 na no akiona ha ni hoka kaundu kagitogwo tori mheshimiwa PMG ni kwagia na mutaratara gagothi kangi kararirwo gataramenyeka wega muno ndukuna ta kamuthako karia mwathakite ga gukorwo gakiagithio kiene ni muthako uyu uroka muno no ria gwetereire riu ni ri tugeka uhoro wa githurano kia president wikuraihu muno na ni uroka but kiria ndirenda riu ona aya ni magweta hanini ni ithuĩ tumenye ati riu ni hindi turarikia miaka 10 githurano githai kira kinya nigetha andu maikare thi riu macenjie uria mugite marenda gucenjia tondu after 10 years niguo mungithie kugarura ngoro wa katiba iria riu ikuo koguo katiba no igikorwo injeru ana no muge uria marenda tondu ni andu magathie gugo uguo ti ithuĩ tuthiaga represent andu bunge koguo inyuĩ ni inyuĩ murauma na nja everywhere
mukauga katiba ĩrĩa turenda njeru nĩ uturenda no tha ici tutiri undu tungika kinya ithuĩ mbunge tutingĩgarũra kinya mĩaka 10 ĩthire no rĩu ũraona kinya 2020 2021 hau nĩmuona nĩ twambĩrĩria gũcenjia raia ĩnja nĩgetha mauge ici andũ maugaga 20% ciarĩ njũru nĩ maheni katiba ĩno yarĩ kũndũ kũũru mũno na nĩkĩonaga ona tha ici ũngĩũria MP tani maũndũ marĩa ndĩreka nĩ 4% macio monge mothe marathiĩ county government na mũndũ ũcio na thirikari yake ota Uhuru nikio Uhuru arathiĩ Mombatha akarumwo ũrĩa kwenda kũrumwo tondũ katiba ĩno ndiramenya president no icio nĩ mũturenda rĩu tũcenji nigetha thirikari ya county ĩgakorwo nĩ ĩraruta wĩra na ya ministry tarũ na Waititu angĩũka Juja tondũ nĩkuo ndĩ na nĩ DMP na ageragira hau hakwa nja na no arũgame akiuga atĩa aguka kuga atĩa na njĩta nĩ ngũgĩthiĩ but what is happening is mbeca icio maraneo ri county government nĩ maraneo mbeca cia Koran county tondũ mena andũ acio othe no ũthiĩ kũmũria mũrahũthĩra mbeca cigana we national government you are not allowed to talk mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo kwaria ũhoro ũcio nĩ ma minister ena mũtama Uhuru PS ena mũtama Uhuru everybody there but can you talk no na nĩ tũkũmũrĩka nginya ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa gũthiĩ referendum na nĩgetha tũcenjie gatiba nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ macio nĩ tondũ makoretwo makĩendekithio na njĩra nene mũno makĩria no tareke tũtirie haha hegiĩ mũgeni ũyũ ũroka mũgeni ũyũ ũroka aroneka ta aroka agatindĩka mũndũ ũrĩa ũkoretwo arĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ Raila Odinga tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ Gideon Moi na tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ William Ruto nĩ tondũ mbara ĩrĩa ĩkuo kwa ihinda rĩrĩ ĩ gatagatĩ ka andũ acio marĩa atatũ nĩ tondũ Gideon Moi nĩ arakĩingĩria togo mũcimi arakiuga nĩ ũrona ta ngirimiti ĩrĩa yekiranĩirwo na Uhuru inene we ĩgũkorwo ĩkĩaffect ũhoro wĩgiĩ ngirimiti ĩrĩa yekiranĩirwo na nĩ Uhuru hamwe na Ruto no reke ngwĩre mwaka wa mũico wa ũrĩa ũgũka ucio nĩguo ũkorwo ũkiuga no andũ marenda rita rĩrĩ mararuta mawĩra mangĩ makuga nĩ wega tondũ nĩ kũrahorera no ũngĩrora wega rĩ mũndũ wothe ũrauga 2022 ngenda gũthurwo president ũyũ ũngĩ nĩguo arauga ũcio ũngĩ kũu nĩ kũraihu mũno ũndũ ũrĩa kũrekwo rĩ nĩ twambe tũthondeke katiba itũ nĩ twambe tũrore macukuru nĩ marĩkũ marakwo no ni national government county government nao mareka atĩa nigetha hĩndĩ ĩno tũrathiĩ tũrona kũrĩa guothe kũrathũkĩte andũ maikie kura mauge rĩu nĩ twetĩkĩra kinyo na governor na MP na president marirutaga ta kamiti ũrĩa yarĩ ya mbere no rĩu ti mũndũ ekũrĩa kando arathiĩ angĩgarũraga ũrĩa arenda akĩandĩkaga arĩa arenda ta rĩu we na niĩ ndĩ wa Kĩambu rĩ niĩ ndirauga ũguo atĩ tondũ na harona mũndũ aitĩ twaretwo tani but ũngĩmũria nĩ ministers nĩ agwĩka atĩa thengio tũgĩũka harĩ mheshimiwa PMG thaa ici ona tũkiugaga ũhoro wĩgiĩ ũteti nĩ tũkoretwo tũkĩaria mũno tũko ũteti nĩ tũtigane naguo no ũteti no ũrathiĩ na mbere kũrĩ guothe mũnini wa mũtongoria wa bũrũri athiĩ ona okorwo we ndekwaria arĩa othe mamumĩte thutha na nĩ a kĩama kĩa Jubilee mararia ũhoro wĩgiĩ 2022 na thaa ici nĩ marakorirwo makĩaria na njĩra ndũrũ mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa Raila arakorirwo agĩthiĩ gũcerera mũtongoria wa kabere wa bũrũri na marakorwo magĩtheca mwana wake toguo mũcimi wakorwo akĩaria na maroiga we gũtirĩ rekondi ĩno yothi wa nambere ũguo ndagakorwo akĩingĩra maũndũ megiĩ ũteti wa 2022 woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ ngucanio ĩno ĩkoretwo ĩgĩthiĩ nambere na nĩ atĩa nginya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri kwa ihinda rĩrĩa agĩrĩirwo kũrũmĩka number 1 mũndũ mũciare nĩ mũtumia is a political animal na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo wĩ mũndũ a human being is both spiritual and political mũndũ mũciare nĩ mũndũ wa kĩroho mũndũ mũciare nĩ mũndũ wa ũteti ũkĩraga wĩ mũteti na ũgathiĩ toro wĩ mũteti nĩ tondũ ũteti affectaga totality of life maisha maku mothe ni ũteti ona hatũrĩ no ũteti tondũ tũrakĩaria ũteti haya weri ũngĩthiĩ Uhuru Kenyatta arenda kũgũra ng'ombe ya grade ina mĩkamo ĩhutĩtie thĩ mĩaka ĩno igana 5 legacy ya maũndũ maigana no Uhuru ndareciragia ũhoro wa atĩ ng'ombe ĩyo yoka nĩkarehe thumu nĩkareke ndareciragia ng'ombe ĩyo athĩnja na eka atĩa nĩkagĩa na rũa na rũa rũu rĩ nĩ rũgathondekwo rũtuĩke mũbira what is the byproduct of the handshake kugeithania ũguo rĩ nĩkĩ kwarehe
Oguo riu niguo uhoro ya weho kugaithania gwikari ni kwarehe kiundu kiritu muno tutiretereire ora ni ndiretereire ona tuturaga twaragie na ndiretereire uguo uteti no ambiriria kwivanga na wevanga tene muno riu ri ni waciara thumu tutoe kuria tugutwara na tutoe tuguthii kuhanda naki tondu ucio ni Gideon moi ucio ni Raila na ni rona haria tugithii ri ona kanuna yaregete kunyitana naki na ithui na ni kuona we mwenyewe Uhuru Muigai wa Kenyatta agithii kugeithia Muthee Moi wanyita githita agithii kugeithia Moi na gwacoka Sarati acenjia na ni twahuritwo muno na makaingira tiari na all of a sudden gweka atia wacenjia niki kiagaruruka na ningi Gideon niwe watwarite Uhuru kwi Moi na riu Gideon niwe watwara Raila gwiki kwi Moi ucio ni Joho taiguikanaga no tarenda kuiguikana ene hoya na kenia athii kugeithia ki Moi haha wetangura niga ndeyoga moko uyo nake ni amari ni ndeyoga moko ona thithi tukugia na ruo unity mundu tarari uhoro woteti na mundu ureira na mundu tarona mbere ni mugikuyu darona mbere atia mugikuyu uri everybody ebere riu ni ikamba gitia kehera na Kalonzo Igor egwika na imwe thutha ni andu ake ucio nake ni kuria gugwitwo Western wetangura ni manyitana na maiga ciama icio manine macokie kuria ni coast tutigucoka gukuo uguo ona ithui twi kuria tuthiaga guku ni North Eastern ni tawe ne thirikari ndware ni tawe bwere thirikari ino ndi hatari ndore na andu akende kumata appointeto nwanyita ithui mugikuyu uri na ha ni ngoragwo na ruo ruingi muno uri mweri 26 October twaikirie Uhuru Muigai wa Kenyatta 11 counties 61% ya votes. I'm challenging you uthisheke 61% ya votes ri ciaheirwo Uhuru Muigai wake yani twari na thikari itu no riu rora andu aria mara appointwo na aria mara benefit kuma kwa 61% joya atiriri twagirwo ni gukorwo twina minister 60%. Joya atiriri this is a company already ni tuwe power itu na tutirenda kwira andu power ki andu marageria gwithondeka ati mena power no ithuĩ twasumĩte power mugikuwe na thina muingi muno wa kindu kimwe wakina tari nyumu ikarire mwina ekegwire mugikuyu thina wake you concentrate on your strength you do not concentrate on your weakness ni uhoro muru muno gutinda mukiuga mwina hinya muri aingi that is your strength gutiri kundu irathie mutarakiuragwo tiga kuga ate muri aingi to mutiroragwo gutiri kundu muguthie mutikiuria mwambe muyuria atiri woje wanyu ni uriku tariu ici 11 counties ri 11 counties my friend iria ciathurite Uhuru 61% ri o county ngima mutongorio mweri tukorwo na kiama kia andu 2111 ri o county rute andu eri makoragwo na consortium ya thuri ri aya magicira Rift Valley ri ni turacira aya magicira Coast ni turacira o maracira Western ni atia tureka ni uramaigua na kiria tu concentrated namo ni bara na ma MP bara na ma governor ucio niguo wira uria urarutwo thiini wa Central Province na ihinda riri ria transition ino itagwa atia na Gikuyu ituika riri ihinda ria tuika my friend na ihinda ria tuika ni kindu dangerous tondu gutimenyekanaga the outcome riu no mwaka make sure ni uraiguo na ni uroiga ni uraiguo na ni urakati tutiroiga tutiguthura Ruto tutiroiga no tuguthura ketugi atiriri tutwikura ni tukwenda kuiguo support uria mheshimiwa arauga ri hana thina na tugite hindi wingi haha tukiuga atiriri Gikuyu twi kindu gitagwo comfort zone tuikara comfort zone ni twi sawa no maundu mothe no sawa no tukorwo tubangitwo ta maturubari already twanjitie kubangwo itagutinda ngigeria kwaria muno tondu ngwiciria ni mwanyito uria tuga riu ona ya me thirikari-ini nginya aria andu othe ni akirie na guoya kana kwenderio guoya ndugathie hana ndukauge undu muna no mundu uria ureka uguo ni aramenya ni inyu arenda kumu oppress niguo mutikahote kwiyaria tondu ni muramenya mwiyaria urumwe rwa Mugikuyu taru hindi rothe manyitanire ni rukuma ki na no kwendwo muikare mwina heho mukorwo muteyui mutongoria hindi ya mureka ati mheshimiwa tugikinya githurano tutiyui riu tuhuriririo ta bia cikitio Kenya yarekererio guo o hari eri ona no gutinde gikatia igithiururuka koguo ni twagirwo gukorwo riu twanjitie kumenya na nie nguga without fear of contradiction ni atiriri
kwä njamba imwe citå ciraumire ciaca-inä very strong na njuge atä andå matikandarate system tondå na ithuä no tå ragä å ka ä to rå rå takä rä njaå wakabä ithuä tå tå ragä å ka rå cio koguo nä kuga tå rauga atä rä nä tå kwenda tå korwo na unity ya må gä kå very strong na gä kå yå rä a tå reka nä kå hå rana å yå waria arĩa mekwo nĩ kuona ũtarona ta ũrĩa mekĩte nĩ mambĩte makamakio niĩ no njuge ũguo ĩto matikiaragia ona matindivenda mũtongoria wa bũrũri ta rĩu nĩ ũronire either meragwo matigoke kwari kana makeĩra wenyewe kana makona nĩ makinyire rĩu magaikaraga ũguo metereire hĩndĩ ĩyo na niĩ nĩ njũĩ tũngĩnyitana tũthiĩ counties icio ũraigua Kiambu ĩnyitane tige haro Nairobi ta rĩu let me tell you Nairobi ona ĩno yagĩrwo ĩna mũndũ mũgĩkũyũ agĩathana no ũkona tũtingĩhota tũramba kũhũrana kũrĩa igũrũ gũgeka atĩa koguo niĩ no njuge atĩ tũnyitane hena time kabira ici ingĩ ciothe nĩ muona nĩ cianjia kũnyitana Baruya maraugire me hamwe na andĩ me hamwe tigaru nĩ harĩa haranjia gũka kĩ mũgĩkũyũ wothe eke atĩa nĩguo twahota kũnyitana ũguo tũkona bargaining power no rĩu thaa ici twambĩte tũkenderio mũkerwo tigai na mũndũ ũrĩa ũramũbanga nĩ aramenya ũrĩa arenda nĩguo mũgatuĩka scattered yakinya 2022 hatirĩ mũndũ gakorwo akĩmenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere thagio nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria twambe twĩkirie oro hanini na mũroiga gũtikoretwo mario kwĩ hĩndĩ ĩngĩ atongoria gĩcigo gatagatĩ ga bũrũri merĩga gũcukĩrwo atĩ macemanagia mĩcemanio ũtukũ tiramenya kĩrĩa makoragwo makĩruga nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria mwĩrori wa Kameme TV nĩ Nditimurano hwainĩ wa ũmũthĩ tũrathiĩ na mbere na kũmũrĩka maũndũ matiganĩte megiĩ ũtongoria na ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩgĩthiĩ na mbere oroho nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ itugĩ inya cia president na iria arenda gũkorwo agĩtiga ngumo njega nacio na gũtiga nĩ atiga bũrũri moko-inĩ mega akĩrĩkĩrĩria itĩna rĩake rĩa wathani tagwo maina kĩhumo tũracokereria ndũkathacĩ mĩtambo